Thibitarĩ-inĩ wa Nairobi nĩ kuo mũnini wa President Rigathi ekinyĩtie umagaritio nĩ mbũtũ ya mbunge arĩa mokĩte gwĩtĩka mbu ya mũtumia wa njamba ya wĩyathi Rigathi Kimathi niwe Mukami Kimathi ũrĩa ũrakoretwo agĩkaya kwenda gũteithũrwo kumana na mũrigo wa mbirũ ya thibitarĩ. Mukami akoretwo arĩ mũrwaru na akoretwo akomete thibitarĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ĩndĩ ona thengia wake kũheo rũtha rwa kũinũka mbirũ ya thibitarĩ ĩkamũhingĩrĩria. Mbere ya kuwe mũthua igũrũ na thĩ gũkũnengera maitũ ũyũ witũ Mukami wa Field Marshal Rigathi Kimathi wa Waciuri ũrĩa watongoririe njamba citũ kũrũĩra bũrũri ũyũ kuma kũrĩa nyakerũ mwathani twakũneana maitũ ũyũ witũ ngathĩ ĩno ya rũrĩrĩ umuhonie mwathani. Rĩu mũnini wa President nĩ arĩhĩte thirĩ ũcio ũrĩa wa ciringi mirioni 1,300,000 ũnyitanĩri na wabici ya President. Maũndũ macio mau nĩ maũndũ tũrarora, no nĩ ũkĩũĩ mau ndiagĩciraga kĩng'ang'a-inĩ. Maũndũ mau mabangirwo ũtukũ ĩkirĩte na mahotire kũingata nyakerũ makirĩte, koguo maũndũ mau tũtikũmanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Ithuĩ twĩ ciana cia mau tũgwĩka ũrĩa mau yekaga, maũndũ macio tũkũmabanga o kahora tũkirĩte nginya tuone kĩhoto gĩa ciana cia mau na atumia andigũ arĩa matigirwo na athuri arĩa matigirwo nĩ matiga gũthĩnĩka na nĩ magĩa na mwĩhoko na mũthenya ũmwe no makona handũ mangĩthikwo na mone handũ mangĩrĩma. Nĩ ngwenda gũcokeria mũthamaki witũ wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ gĩkorwo gĩkĩ eka gĩa kwenda mũtumia ũcio na bamĩrĩ yake. Rigathi oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ maingĩra mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra matinatũngana na ũritũ wa kwamũkĩra ũrigiti nĩguo kũhĩtana na mathĩna ta maya marĩa marahutia bamĩrĩ nyingĩ. Maũndũ ta maya nĩmo tũrenda kũhũrana namo, tondũ to Mukami wĩna thĩna ũcio ũrĩ kũndũ guothe na nĩ thĩna mũnene, na nĩkĩo tũrekire mabadiliko thĩinĩ wa National Health Insurance Fund. Tũrarehe injinia ũgĩtũma iko Kamau nĩgetha atũteithĩrĩrie gũthondeka maũndũ ma NHIF nĩgetha ica ikuhĩ tũkorwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya ũrĩa andũ othe a Kenya magũkorwo na insurance nĩgetha mũndũ akoma thibitarĩ akarĩhĩrwo nĩ insurance akainũka agacoka kwĩ bamĩrĩ yake. Mukami Kimathi akoretwo na thĩna wa kũhuhia kiumana na gĩthũri hamwe na kũganda. Ikaya rĩa Mukami wa Kimathi rĩa marĩhi ma thibitarĩ rĩkĩamũkĩrio nĩ President na mũnini wake, rĩu atongoria aya nĩmeranĩire kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya bamĩrĩ cia njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.